Tu as dit que tu as dit que tu Gemera nani ni etiwe hete akoro nayo kire kigira ngiri gwaterere mwathani uyu niguo horore watwiraga nitukuingira weroine ari kuhanda tondo nyambura witu miturire nithirite ne kanyarireka na rike ngwire o muthenya wakia ngoro nyingi ni kurira irarira ni tondo the more urathie kuri mathiri the more urathie kugeria gwika wega gutire mundu uku understand hari urugamite ukoraga your brother your sister muthuri mutumia ara marutithania wira na warata monaga urimo waku monaga kwiremo waku magwitanagia na kwanyu magwitanagia na uremi ona uguta oya wako hederia ti uguta ra kunyarira no ni roho withini waku urira kumathuri kana andu magaturaga magaturagia rugano rwaku rwa past andu magaturagia rugano rwaku ngi wahanaga ona matiamenyiri ogicenje matiamenyiri no magaturaga maugaga ona ni muishi uria kwa mahanda uria kwa maikarita ni tondu ni kuri na connection ya spirit frani ila kufuata yes no gakoraga maita maingiri urenda kuikaria tondu wathie kuri kirindi mari kia kuona njaga yaku matikaga advantage yayo yayo yes Jagatamu. Kukwane, mwende nyomu di kwa datoro leo horosyo mande kwa hile magai. Adhamaki wakele inya. Tobre utuwe kwe uhoro igie. Madhire kana, mwengiro ko, yu magati lako, na kuthija gati. Mwena ribu burani ya huburi ya nani adhamaki wakele neyo 2 Kings of verse 4 kwa bireri ya muhari wa bere. Iku gati liri. Narele, mwodo wa jawari mutumia wa mwodo umwe wa dhirito ya ario anafi. Aikaire niakaire Elisha kiuga atiri muthuri wakwa uria urari ndungata yaku niakuite nawe niuwi ati ndungata iyo yaku niretigirite Jehova na nihokete murana nihokete muranduri urari na thiri nake na riu aiirite twana twakwa twiri aiirite twana twakwa twiri agatutue ngombo na ke Elisha akimuria atiri ukienda gwika atia tanjira niki wina kio gwaku nyumba nake akiuga agikiuga atiri nie ndungata yaku ya mundu wa nja ndiri na kindu ona ki nyumba tiga o ndigithu ya maguta oh haleluya rugamira hunya kwa itu uyu ni mutumia urari wa ndigwa mutumia mandiko ni maratwira wega muthuri we ni arari muhonoku ona arari wa thirito ya nafi mutumia wake nake ni arari muhonoku no mundu gwitwo Elija ni acera kuri mutumia uyu kana Elija mutumia ni ona Elija leo nda ndungata ya Ngai Elisha niona Elisha sorry nake mwira atiriri muthuri wakwa ni arikitie gukua uri urari murate waku uri urari wa thirito ya nafi na ni atiriri ni kugite na muranduri uria umirite na goka akanjira arenda twana twakwa murata wakwa murata wa mwathani hitiria muranduri oka gukurandura hitiria wina thiri uranyarirwo ni undu waguo uria uroka kurandura ni amenyaga ndu na kindu kingi utigitie tigo kindu kiu tu onyitirire na nikio kiratumone atiriri ni kuri na hindi ikinyaga wageria gukinyukia wega biashara ega thie kia kinya andu ikathira ni karaga na ne gacoka na thutha ni tondu ni kuri na thire urari ha uri andu anyu mararikirie gukwa me na guo uri a aciari aku marakorire mari na guo ono ko mari omoyo uri a fafu anyu athiria kingira kirabu agitiga anyu a johi na gukigia na kirathi mo kirathi mari ro ku johi ni gukigia na spirit ira mufuata ni tondu ariri omuthenya ri mutu mukristiano ri araikara weru wa guthiururuka omuthenya ni thiri urariha wageria guthondeka mucii mucio goko gathira ni tondu ni kuri na thiri wa mucii omuthenya wageria gutura ciana cukuru ciana ciaku igoka igatagwo meciria ciana ni tagwo meciria mwana ucio ugakoraga niendete githomo no githomo ndaranyita ona ki mwana ucio ena certificate nyumba no tondu mamua ni athiria akibutwo wira mamua agitiga roho uria wa kubutagwo wira mwana nake ukakapia kuri athiri yes Elisha akiuria mutumia uria atiriri ni kiwina kio gwaku nyumba ni tondu Ngai witu nigetha oke atume ndungata yake kuri we nyambura urabatara kwamba kwimenya wapi umenya atiriri ni thiri uriku ndirariha
Nikodira nikinde kikira nyarira ugakura mundu cio agurira megoda akigura ngari akiga mawira manene spirit ile ya mathiri igoka ne kamenya kindu kiri erenda ne ngari ino kindu kiri erenda ni mwana uyu kindu kiri erenda ni mucio uyu gutiri kindu kingiyohotete tiga haria ngoro yaku irugamire umuthi ukwe muthuri na mutumia mararwa o muthenya na muthuri akiuria kiwa mutumia wake akwe mutumia akiuria kiwa muthuri wake akwe ni tondu arona niwe thina no mutumio ka muthuri utiwe thina ni spirit ukete kaingira yes irara ndura thiri irenda kurihwo so the yaone Oria meni moje ya fraudi wa Kenya. Omuna ya kwa kiani kansa. Omuna ya kwa kiani sukari. Omuna ya kwa kiani moja mwamba hende. Agama kwa nne maturi la nyabula wito. Dede wa biyo mnyia terere. Ne kure na spiriti yu mara moto zuda. The more ageli ya kukinja la kerewe daga. The more soka na zuda mno. Tato mwaki ya dada tu iwe. Haya. Ida tu kawa Elisha. Agige shoka. Aki mwira tere. Vina kwa umushi yuka hoa edigizo shia adu. Othe. Aria matu ma matu ranetia nao o digitho theri itari kindu uhoe nyingi muno na thutha wa uguo utonye nyumba we higira theini mwena ario aku ukema ukemaitereria digitho ine icio ciothe o iria yaihura ukameheta oh hallelujah Mutumia aretia uthie kuri ndungata ya Ngai kuhoya uteithio ndungata ya Ngai akimuria niki we na kiogwaku akimwira no ndigitho tu ndi nacio ndire na kindu kingi ndigitie nyumba kuona muthuri ni arikitie gukua ni tondu maybe muthuri uri ari ni arite mbeca ciothe indo ciothe ni ciathirite maybe thirio woe tu nigetha muthuri wa thondeko kuguo thire ni wa mirimu nikio giatumite moe tondu tukwa matiwete nigetha marie na manywe moete nigetha marie thire moete nigetha marie thire vitari muete nigetha marie no hinda ne yakinya ona gikuo gitathirite gitari kireira bio muraduria kingira nake mutumio uyo agitaukwo nake menyo nduria kurorete guthie ni ciana cia kwaitahwo nigetha igatuike ngombo agikora mundu wa Ngai akirikia kumuririra nake mundu wa Ngai akimuria nike wina kio akimura no digitho akimura thi itura kuri arata thi ukamahoe digitho cio ciothe na nigetha ukanacio akimura tiriri thiri wihingire nyumba we na ciana ciaku na nigetha Ngai witu nake oke arie thiri ndienda nyambe kwira kiri murata wa Mwathani ni urabatara gwetha ndungata ya Ngai na nigetha umumenyithie ni thiri uriku uri naguo na nigetha umumenyithie ni kukugite na bana ni tondu ndungata ya Ngai niakoragwo na hinya wa kwaria undu ucio na ugekeka gutiramakania ni thiri uriku gutiramakania ni kurugamite muthenya umuthiri ni kuri mundu unyitite ndawa aroria ndagika ingithira anyue ni kuri mundu uraga bata wa gutura ni kuri mundu urenda kuma kwao athie undu atagacoka ringi ni kuri wetereire mahinda mathire atiga muthuri kana mutumia ni tondu ni anogete aturaga bururi wa guthiururuka na ndari amenya ni kiko muriaga muthenya wa ira jua ngai irateria anja ngwira tiriri mwiroreri ni kuri na roho wa mathiri uri umaga kwanyu tinona ni ri mutungatiri mundu akombaga thiri ari he thiri ru wakomba thiri uri he thiri kira wekaga ti ati ngoro yaku ni iganira ni kirondegiaga ethia na mbere na kugia kironda ni tondu ure ningi wakomba ningi ni arendaga acokere hau ni horo ama no menye as long as no e thiri wa mundu no agutue ngombo uria ngienda na no eke nawe uria ngienda ni tondu ni atiriri maybe gwathirwo igongona aguka witu makimaga igongona ine riu makiwa nitukundanire gacoi tu gacoi kau makundanire agikorwo ni gukomberwo akombeirwo thiini wa thi akiroho acoka nomo agiuka gwitu e muriu oka gwitu e muriu agikora famiri itu ni kwagia na spirit iria ya kuriaga roho uria wa njohi gukiria na kigongona kia njohi na nikio kiratumoria atiriri njohi ingiingira micii miingi itigaga muthuri akua itigaga ciana ni ciarema guthoma ciana ni ciahurunjuka micii ni yathira na gukarikiriria ihiko itingirugama ni tondu ni thiri urarihwo he kigo andu mahuthagira muno makuria kari thiri uriku uyu nduraga ndihaga ni kigo kigwetagwo ni andu ni ma ni tondu thamiri yaku iria wekirwo ni Jehova Ngai ni ramenya wega ni kamenya wega kuna ati undu uyu ti undu nomo ni thiri ndirarega
wakora mundu ni muhonoku ahonokete miaka mingi muno arireira wiretu wake akarira wanake wake but akahikio ni mundu uri atendete kihiko gigathira wakora mundu ucio akinya haria thiini wa muturire akoraga mang'ang'i maria matura metereire mundu nigetha magutumbwa magutambulage nigetha makwanange ukiandikwo no nginya uneane mwiri waku uneane indo ciaku nigetha urire thiri uria uteithike ukiria no kinywa no nginya urire thiri andu aingi maraya thiri matoi wariirwo nu wakora mundu ucio nigetha aikare thiini wa ofici iria nigetha arute wira haria nigetha atwarane na mundu fulani no nginya ahothe mwiri wake ambe arihe thiri uria aciari mari naguo nawe wambiriria kurihira thiri nawe ruciaro rwaku ukaruikira bururi-ini wa kuriha thiri muthuri agikomba thiri arikia gukua agitigira mutumia nake mutumia nake mutumia na cierekeire na ni cirorete guthii okorwo erisha ndangiukire mutumio ni kuga ciana ni njathire ta wiciria mutumia atahetwo ciana ri ni kä kä ngä gä atigara arabu menya yo ugakoma utuko ukamenya mwana waku ni ngombo hana ukamenyaga na ti thire waku ni thire wa gutumia ni thire na thaa ici tå raria nawe ri nä kå rä må ndå å rarwo mwanake akona å yå mwana mbiä biå ä yo nayo nä thirä å rarä gwo å rä a å tå ä naguo roho ũcio ũkaga ũkaruta mũndũ kĩgongona-inĩ kũrĩa andũ mahikaga kũrĩa ũhikĩte kũrĩa andũ marutaga mawĩra ũgathiĩ mũndũ akororwo gwenya mbura arĩkia gũthoma njata yaku agakũbandĩka roho wa thirĩ ũtũrore ha thirĩ agakwathĩrĩria gũtũrwo nyarirĩkaga na nĩkĩo gĩtũmaga wone I'm sorry to say this but tũrorete thigũkũ-inĩ aingĩ mainũka ũguo thigũkũ-inĩ magĩcoka Nairobi mokaga kũrĩha mathirĩ mĩciĩ ĩgathira mawĩra magathira ciana ikarema gũkagĩa njohi gũgathigithana ũgakora mũndũ ũyũ harĩa arũgamĩte mwĩroreri wa nyũmba itũ tv thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya tũrirũka kĩroho jehova ngai arandũmire njoke ngwĩre nĩ ihinda rĩaku ũhingũrie maitho na nĩgetha ũmenye nĩ kũrĩ na roho ũrĩa ũkumaga thutha wa mathiri kana roho wa gĩconoko we nĩwe wĩna matua ma gwetha mũndũ wa ngai arogocwo mwathani ũgaimeni angĩkorwo ndũmenyanĩte na ngai ĩtĩkĩra mwathani na uhonoke na kwa wahotithio nĩ mwathani ũnjethe nĩgetha ũke ngwĩre thiri ũrĩa ũrarĩha nĩo no ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ mũtumia hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie kwĩmenya athiĩ kũrĩ Elisha no ririkana Elisha arĩ mũnabii akĩmenya haha nĩ kĩama gĩkĩra bata kũringĩka hati kũmwĩra thiĩ tũhoe nĩ kĩama kĩrabatara kũringĩka tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kĩama ũyũ nĩ thirĩ na no nginya ũrĩhwo na kĩmoria nĩkĩ wĩ nakĩo ta thogokia nana nĩ getha tũhe mwĩroreri ihinda rĩa kũũria ciũria tondũ niĩ nĩ nyendaga mũno kũũria ciũria na wandĩke message yaku mũrata wa mwathani nĩ getha njigue nĩ tũratwarana amũririe nĩ kĩ wĩ nakĩo nake mũtumia kũmũria nĩ kĩ enakĩo rĩ nĩ harĩa igĩrĩ na njĩra nĩ kĩ wĩ nakĩo gwaku nyũmba nake akiuga atĩrĩ niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndĩkĩndwo na kĩnyũmba tigo ndigitho ya maguta taigue mũndũ ũcio kũnyiha gwake niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndirĩ kĩndũ ndĩ nakĩo nĩ ũrabatara gũkorwo ũrĩ rungu rwa maguta ma ngai marĩa marĩ na hinya na marakũrũĩrĩra marĩa marĩ aragia igũrũ rĩaku na marĩa marĩ ho ũrĩa ũtakwĩnyi mũtumia wake mwena ndirĩ kĩndũ kĩngĩ tiga ndigitho koguo ona ndataraga ciana tondũ nĩ ataraga ciana nĩcio irorete gũkagwo ta hoire kĩ na rĩu rĩ mũtungatĩri ngũria rĩ kwĩndĩ kwĩragwo nĩ ũgoka ona nĩ makinyĩte anabii a matharai nĩ ma na ningĩ mũndũ ta rĩu tũmũtumia ũyũ rĩ ndarĩ ona kĩ aramwĩra niĩ no ndigitho mbeke yake kanyũngũ karĩa twĩkagĩra maĩ nĩgetha mahehe na nĩ hangĩakinyire handũ mũndũ ũgwĩtwo Elisha nĩ gũtirĩ kĩndũ angĩoreke ndĩmweherere nyambura no ahutie handũ itendaga kwaria reke tu tũhutie because kwĩna mũndũ wĩ harĩa mũtungatĩri ma anyarirĩkĩte ũguo tũuga akombaga thiri ũyũ agathiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ magathiĩ akoya rũni agĩciria kaũndũ nĩ gekwagĩrĩra wĩra ũrĩa wĩciĩtie gũcokia naguo rũni wakorwo atumia ake amagĩtatĩ nĩ moka mamũtaha kira kĩndũ mamũtigĩria katĩini nyũmba mũndũ ũcio kĩndũ kĩrĩa tigarĩtie ma no ngai tu amũthaithanĩrĩre no hĩndĩ ĩrĩa ma okĩra ũguo auga ndathiĩ nyũmba-inĩ ya ngai na ndathiĩ kanitha akinya kũu akerwo atĩrĩrĩ ruta sacrifice ya ngiri igana rĩmwe nĩgetha mathirĩ maya makweherere kĩũria akũrutako nyambura wahutia andũ hahutagia ngoro yakwa mũno makĩria ndĩrakwĩra nĩ njũĩ
kweko ndo ando mathiyaga akerwathi akombe ngiri 10 akombe twari na akombe magana atwarira muthinjiri ndinda kuria tiriri na tina uru na ndigo ndinage ukira maguta akikombo ndo agenya kwira thio kombe omureherere niro hoyo wathiria rani nai kana ni tondu wariri nyambura ufati oke guria tiriri mwathani ajaririe ona kana we uke unjire muhunjia kindu gikinenge nikyo kirangia juria mwathani mwathani ni nduri kuyu mundu uyu angika tondu ikimuteithia atia no tucoke umenya tiriri onoko ni kwa fata za sacrifice ri to nginyo rute sacrifice ya besa ndakero hadi andu angai wera mo mutungatiri kiria tumewaona wako nima thirio waku ri kana igongona rio ngiruta ri ngaiuga urute giri 70 plus 1 giri 71 nyabura witureke ngwire nie na tirimo ndana hwera mundu atari kindu ngaruta besa muko ngamunekera ngamuhe ni tondu aki angikorwo mundu ucio ndana kindu kinga nyitete ri atigetie ngoro yake na ngoro iyo niwe ratauruo na mandiko igetwo ndigitho iyo niyo urabatara gutwara kuri mundu wa ngai irathimwo nigetha kiria githo ri nyita gikaro mumo no mwongerere witikio na umwongerere witikio asonga si ko mundu ucio ndahonoke atari abetikie jehova ngai asoke etikie asoke thie nyumba gwake macokane na muthuri na ciana macokanire na mutumia okonda na muthuri ri acokanire na ciana ciake macokanire na andu ao nigetha nake ngai witu agie na ihinda ria kurikanira nao amarathime tucoke kwi Elisha Elisha amenyire gi kiama ni practical nima gike no nginya kugie na mbeca nima ti Elisha okuruta mbeca muhuko wa muhe ni kiama hinya uria ngai ekirite thiini wa Elisha niguo kuhuthika thina ukiirire ni nyambura Sunday, sorry, Friday we get to carry on. To carry on all without the agai. Yes. Ni tondo ni kema timenya without the agai. Without the monavi, or without the mundu. Atu kema timenya. Na tondo na wado ni metekeria kuhenio ri. Ni kyo gitumaga mathiaga makahenio. Wetere kema kirikeke gikaga. Nyakura witu ni ni nyonete ngai ke andu ciana. Tukahoya ugo mundu akagia ciana. Tukahoya ugo mundu te guthiana maguru agathie. Ni tondu riri ngai tobaga kurora niki wina kio yes tondu riri gorena yak mundu yuri kana digithwe no yakirothi hoingi kuguo ri kwa gukorwo ni mahoyinde wiri wiro ni mundu angi yatiriri etha partner megukohoithia etha ndu muguthaitha ngai nao thiuke kanithaine tohoe thiuke tokinyukie ni tondu digitho ni okore yaku goro yo ni oyuritwo ni hinya ni wereririria gukua niyo ereririria kuroneya mwiroreri wa uratha ici ndiota kukwariria no uhurire daima studio njuria cioria ungienda kunjuria na message njuria ne na dada yetu iyo ya studio na nigu ucokeri toria ndirigwea ndita kugate ya brawito Jehova Ngai arajira thiomiri andu akwa meherere maroho ma gicoloko meherere maroho ma mathiri ni tondu mundu ucio arathimo gia besa muno kiiko girathira kiiko kiagira besa igathira Siana si ikara wega meri meka injira ndo mai adikwishi mitore ya nduri na sorry to say ri ikaritio ikaritio guo ikiabatana ikikoka no here wetakira eh yes mudu sio ndio mutai na besa mutrain waku uri na thayo fio no besa si ingira guo roho wa mathiri ugoka ukaga na njira mimi tathoma ngwa ngito igwe Elisha mutumia so sorry me ingira na tona tukira wathire eh tuthithano tondu ucio gikiuma hari we akihingira nyumba mena ario ake no magikimutwaragira ndigithu agishitereria maguta woitereria maguta tutonini tutaramenyeka kuria twaima tuokana kiama tuokana thauti ya mundu wa ngai muitererio maguta wa mwathani utetha hindi ria tathukitie angiaria kiugo nikihingaga tathoma ukinyia mugwanjaregetha tue mwirirwo ni icinda ria gutuma message na gugikinya atiri ati ndigitho icio ciaiyura akira muru we atiri ndehera ndigitho ingi nake akimwira atiri ndigitho ingi namo maguta magigiitika kura agithie akihe mundu ucio wa ngai uhoro ucio nake akimwira atiri githio kiadie maguta macio urihe thiri waku we nawe mwina ario aku muturio ni maria Melotina tadikereria mate komaratwera wega makigerera kwe gatanikanwa ka Elisha ate mutumio yo agetia digizo ingi akerone ciana digizo ne ciathira maguta magitiga kura agethie kuri mundu wa ngai akemwira
Negwadi, yake mradi yewe diye. Maria mego tigara. Ne makuna siyana siyaku. Nyakura vitu nekure mudo diya kure mudo diya. Ona Rishaga, Risha na dakini ya nyumba kwa. Ona dakini ya. Ari kula yu. Negaiwe kila siyama. Na Elisa korone mudo da mwelide. Nono rea dina hina. Nono rea joe. Da yewasile. Amwelide diyewe diyo rea diri. Na maria mego tigara ne makuna siyana siyaku. Nono ya terere. Nigena wa kristiano le. Hidea madhi kore dugata siyaga ile. Mari gero siyama le. Mariga ni omoy kuhoye. Megani yangu hujia. Ona matizo kaka kuga ni dila oni ne. Nikula ikali ne. Nikio kila tumoja kutukani tio. Tododo ni mara moja kuparit. Duga tia gani na modo hake. Asha. Hidishuwe. Gaya we kirodo na kuri gira kia mari. It is good go shoka shiro. Nema. Owa shoka shiro. Okera muadhani. Dauga ne thegyo ne todo. Haha ne wala hurire mitheko yako. Haungi hura ma it is true. Haha ne ho gai wa didika ne ire. Nema. Nano mina gede shio thogi kagiro do ne gai wa shoka shiro kamo ira ne thegyo mua dhani. Nema. Ya na bre na mui kia. Todo kiso dira sube si ingere si ali jari. Vie me ingere. Yes. Na aso kake mwela nu vie me die. Na maria mea gotigara. Mwete idie. Mwete idie na mo. Kuhu ni kurafa ta ki uki ya modu wa gai ya mkwela. Vie mpare nye ni uko hota. Wawo tapara nu uso kia kwele. Lu vie maikane na dhayo. Na madhiri makinye mwiso. Nitondo alire lemo ne tola magoro ku kinyukio roine wa gai ne toka kinya adodo wa gai makabya ku bremu gai makabya ku bremu makanitha makabya ku bremu tugatije ku bremu asirika asirika makabremu mutugatiri ne ukagya na bara oho wa gai na guoka guo murata wa madani jo wa gai rado marajira ku yatirini okira hu ikarete no nye da ojethe na nigetha twarie cigo cia gai nawe na nigetha tumenye roho wa mathire kuria ukoragwo urugamire. Oh hallelujah. Kwa mwudu wa zira tereri. Uhorosho ni wama. Nida lire kwe dugata ya gai. Ake jetia shigi giri mirogo etano na diare. Na gire mwoginye ni hudhiyaga kanitha. Oka wito. Mwata wa mwadhani. Gire mwoginye ni hudhiyaga. Oka. Akire mwoginye ni hudhiyaga kanitha. Tika wapio minya tiri nyabura. Mwudu mwuturi. Doge mwira. No omu wae kire la akwe. Ola haria. Na mtu sio mhotule ni kurengagu etafatara kuigirirwa moko na nyambura wito nie kurikana na uriaro wa mothani atiraga ri igogono riothe okireruta ri fataraga kumagoro angekono akoba ri ngoro yaku ya igogono ni kai ngare thiri neno ngiratira mimi niko na shida hiyo ya madeni ndikuwa reitwa ri yaku na baya kwirigite na 560 jetha mtu wa gai na ndigana turikanire twaria ciugo cia kuhukia roho yu twandu ni uthamaki. Nene one thire tuli thayo gucio na alsas nyigiria tume nacio ni roho wa mathi nene kio kira tumone gari ya thi uwe accident tondu mundu cio no kurefara mesidia make men kikigia na mutumia nikikigia ciana nikikigia muthuri wakwa nikikigiaga nikikiria gwito ino nya kura ko mundu ngiinuka kwao matongana na mamu wa ogwo cio cia bana ni nyu matongana na do ogwo cio cia bana ni gukanirira wacho kana ino fi ogwo kana wacho ka karaga mamu ali yako ya thimu mwana wako aliye tiana huru ona gari ndira mali sana but ni yako tigera roho wa mathiri toto kwa lina kene ko mwangiro toko ndo sokito ne anirio utakigia mudo wa gai amwe tie digitho ekero maguta ori ya thiri ni kuri na guthiruka aya heno gwa jira tere te gyo ne gwetikira ku yari ando itu muri anganya brana pastor ditagwo muthoni nie ne ginyete ne ginyetwo mwisho tondu dahoya mudirikane ndina ciana ithathatu na ngeretie biashara ikagwa riu ndire na wira ngai ndio ngweka atia muthuri wakwa ni akuire na ba kwirigitie na 336 atwa mwitao ni dana ugaritwa na dada yetu gawi to ore uhinguraga mirango au kuhingurira na kuma muthenya wa umuthi dukana soke kwaga na wabereria gucoka muthie kanitha na ungiotithia ni mwathani wa ngoro yaku kienda jetha ai ko yaku ka tuthome kanitha turwe na roho wa mathiri ucoke na thutha na kuma muthi ni kuiga biashara na ni kugacira ni ngoro ito muthenya wa ngai arajiri jatiriri ati turi hutagia ndu magekero maundu manene makaruta testimony ya maundu maria ngai yakite tondu kiguka nigetha tuoneke screen ini niguka nigetha hinya wa ngai uruta wira na witikio wa kumwiroreri niguo gutoma ume aria wikarite wambire kok again Wow oria kioria murata wa mwathani thank you muno muno makeria ni haria umuthe ndagia no guri ucio wa mundu gwitwo Elisha munafi ate wende weka ekire kuringana na kire mutumie wa mukora it is true na tondu ni muna fi wa ngai ni amenyeru ura rwira mutumie wa nema ni wonaga kaigia tumia ndigwa
makinyete handu rona ciana iri tari manyina na maithe makinyete handu magakinya muisho wa uri gine maratunyo indo makajariro gine no wathi ginya wakora ginyo na mushirithania kana roya ndarako igwiratha yani izu the mudwe hau ni tondu wa kiriarani na kiriaroya kuiwe ngi ndugitende from the bottom of your heart na tukoya tereri kai juba gai ava mira gorine sia doke iria sia ni nada iria sia nyita nagerera iria sia sirira nageria mabega ari amekwo muthe ni kurigithiti na gutura kwira na gona kanithi ni mutugeteri no na ndu aria eruteri ate ucio ni arora kona thaisi kanithi yakira iria kira okay gypsum Okana modoshi rigia karuga manawira wa ngai akauga riu ino katini ni kohera ngwekira gypsum niguo modoshi karuga ma ewika akagona kore kuthira besa shigana ni ngwekira no ngwekira modoshi nake ngai akamurathima na ndo makugaga atirire uria no nginya akorwe handu hangi arutaga ke besa kana ahoyagirwo wega ni muhunjia kana mutukira ni amuhoyagira bahoya special no mutukira No modusio ni rathi kira ni marakoparate na maguta mare Yes that's it na kamenya ate maguta mauma igoro manyororokete It is true matire mauma na the mabate igoro mabage igoro mauma manyororokete nathi na koguo ri oro wegie andu gukoragwo ni mahitithetio muno It is true we munafi we na gofia yo nie dire murori nie dire nayo mabage nayo nie dire kiuga ni atire nyambura He mudenya dakorire kuria ngai andogotire na kijira ciugo ici ati ndagutuma kuri rociaro rwa Isiraeli aria magire kunjigua na nigetho mariria matokerere ringi ndi Jehova ngai hote kuringa ciama iguru riao ingiariria mwirori ndimuria atiriri tiga gwitigira ringi mathina maria marakunyarira ni hinda riaku ukire na ugie na witikio na ungihotithio ni mwathani jetha niä wira wa ngai ndaigire ndikawendie niä ndaigire ndikagia wiru na ngoro yakwa mundu wa ngai agikinyukia tondu kiheo ni mwe ndakorwo ndakwira atiri hinda ucio ni ngira riera-ini tumoro ha ndakwira ngai ni ari wiru na wira wake It is true ndukanathake na wira wa ngai nima na ndukanongerera ndukanaruta ruta na ndukanahenanie na ndukanahenanie na wira wa ngai ni ari wiru naguo tondu niguo thank you rekereria ngoda kuga atiriri nyambura kiria gitumite gutukwayanirwo yes kiwo giki gitagwo unabii Ato ndiwe uria magikuaga ona ndiwe uria makinyitaga kiugo giki gigwitwo maguta ma ngai ndiwe uria andu makinyitaga na uria magikuaga ni turigeria kurora rora no murata wa mwathani ngebitwo anjirie njoke ngwaririe ume bururi wa gicoko ume bururi-ini wa mathiri maya utoraga urihaga maya utoraga uriraga na twaria wandike message nigetha tumenye hari rugamite na nigetha tumenye kandi gitwe tumite kandi gutumwe mwenye kana ni ngai ugire uhoro uyu kurokeririo muthenya wa umuthi ibura iki kya nyumba ito ha turiruge kiro githiana roho githiana roho na ngai muro muro makiria muro ri no wete kira gwikara ni hamwe nani theini wa tafarira ya turiruge kiro umuthi ni twaruge itha twathi uwo twarugia ni tondo hara to ukia beta ugitithia orona o hanini no tugakira ngai ni thank you ni tondo orona guthi uguthi no akwe ndagadumaigwe nuko ndagadumaigwe ki amahareleirie ngatho cio mwanya muno muno makiria hena mundu rake njirathia hashtag atoriruke salimia pastor daniel sana kiwo kiwo ni kenya woko deka tura momo kira na njiraje ga makiria ni dan mukuri no kuma mwana wake andu tuthengi muno muno makiria dani wito na hena mundu rake jeta was mati masharia na kiga kidra ain kabisa bay wa macho asanti na mudogo to pita kimania kogo moja dhitu hamwe sana githeka nyambura na pastor gai nia hotaga amen na mudogo ito mary size thank you muno muno makeria atire fata wagukiro gurege mudoge ate gaida hotaga gai nia hotaga mudogo ito fever james akauga mama na wake abunya mbuni iko ndani ben shega waga sharaga kwa mwana wake gazo niko tuned kabisa santi john mwagi kumage dry 44 na kiaruga tuned muno muno makeria na judufu agato gimsafi thank you muno muno makeria nage aige na tondo nie ndongerero turo dagika nini thank you muno makiria producer ni tondu wakunyongera dagika icio ndume na management ya nyumba ito tv danyi ha muno muno makiria ni dagika icio mwatu ongerera ni no jugiri ati athi na wega na tigona wega itikagira tuciemania no mbere diary mwira jugete kwa heri ri ke mutuka tu atutigire a ihoya na kirathimo nigetha roho yo wa mathiri wa gukomba nigetha ndihe
na hana da koba ni gemi haga shoki nema o vira vire na nigeda goroshi ture nema iye dhali mtu gali tatu hoere nigeda tukiriki tulikiri ya kafari dira tatu hoe yes na guire mula tamu adhali wete kio waku niko gai enda fatana guo na kekono hote diyo kukinya kanida ine guito tu yale kukitho na ikia fote fo kanida weta efaje sita kudino ministri fote fo kefaa utuladi hoge kila umode hoge kinya hari go roundabout ini wega tuthimo no siwa fote fo kerega butu are rurie handu ena kanitha wa evangel sita kuno ministry kana kanitha ina mafati marebi megukure hiyo hau ukawe onere ngai akiringa ciama muthenya wa sunday twa ina ibada njega muno na andu makirathi mo muno no neno ya sunday but no turathie kuruta wira wa ngai muno makiria ukawe onere kema kia ngai ngai twa gukure kombaini eheria mathiri akorwerera kwa na kurugamie hamari twa jita upasa daniel gashoka wacha thanathi mu nitukwaraneria wacha thana makinya ni ukonyona leke tuhoe nigetha turegane na uthamaki wa mathiri ngai wali amare muoyo mutheru wa isiraeli kigongona cha uhoro wa ma we wonaga kuria kuhitharu ona kuria gutangionekana na maitho ma mundu nitwa kugoca twa gutia ona gwata twa kwambararia nitondu ndumiriri ino ya muthenya wa umuthi niwe waritie na ukaruga tumiaria muthamaki nitwarikia kumirekereria jesu mwega ndi kana Danieli aiko ile Maria mirothi Jesu mwaga ndiro hingira mirothi tonua na uragiria imuria ni tondu imuhotani lilikana Elisha mutumio matokana nake thine ni urathirire ndareri ya mutorera wa mwirona ni muthamaki gutira makania ni thine uri ko arariha gutira makania ni moto mare ko mara munyagma mara mutengeria ete kuma muthenya wa muthi no hoye wa mathire ni gutwa kararia riu detia kuhoro ni roho waku mutheru oro marathima oro maririkana oro marekagira mehia oro twaranaga nao ririkana kurathima nyumba ito tv ririkana kurathima ario the marutaga wira kuo lathima tafarira ino mother wa isiraeli ya toriloka kero hochoha oro maririkana otwaranaga nao naguo wega waku mwega oro twaranana ithie hikora to kumaga makiroho na ni kwende ni gwaku na kwa murugo Jesu Kristo mother nito twahoya ona kwa tatu etikia. Amen. Amen. Wow, thank you muno muno makiria mutungatari na ngai akurathime na weke maundu mega. Amen. Nikigo kiria muthenya wa umuthi ngugutiga na kio mwiroreri ni ati ngai ni ahotaga na ciama ciake na iringikaga na ciake ti sarakasi. Nima. Asha. Kiama kia ngai ni kiringikaga na tigia kurehe kieha no ni gia kurehe gikeno thina wega na tigo na wega itikaire tuciamanie ni tuma na wege tonya brawo muthoni ni ni watafarira ya turuke kirwere ya bagiria kuma thaigire nginya thainya no muthenya wa umuthi ni tukuhoira mwiroreri ya tukwa tukirugia oro na thainya na ngigukira thaa yakwa by the way gona ri thainya na dagika 20 na mugwanja ngugirio dagika 30 peke yake na ni shisho ni dakirike gukinikirira tuciamanie muthenya wa rucio oha ni watafarira ya turuke kiroho hashtag happy a sabbath ni taudu wa guthi na mbere na kuigua kiugo kia ngai handu ni producer wakwa muthe na ti producer ni eri mudogo itwa ngidi na mudogo itwa turage wa junior ngai wa moyo murathime na mwike maundu mega gutige moko ine ma team ya soni wa karaoke na udomwe na Ann Morris na ngai witu ni akumurathima na mwike maundu mega bye bye god bless you shalom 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 Koinera ngai ngoro ina gikeno taba we koma ngai maria jeke ya tondu diare wa moyo ni ngai ukirono kia thogora wa muthalafa eyo kinimira ngai wa ngai cione itumo inere ngai uria tuhoraga na gutumenyerera ngai uria tuhoyaga iria twina thina nia dimete eke itu muine no kigana neka na kai munene iuru na degutire wa kigana neka wendo akambio kirete maundu manene tondu na ino ya tuandaga niwe muhe andi ai wa gai siode itu muine ka yo ya tuoraga na gutumenyere aga yo ya tuoyaga Ya tu na de la mia cora dimete de que tu muy nere Música
Ngai ni atuonagia na tumirimu ya mwere Ona akoro hitiri atuagete thayo Ngai uyu agatuhe njuge atiandi mbere yake Tiga ndimu ocire Ngai wa ngai ciothe Nitumuingire ngai uria turoraga Na gutumenyerera ngai uria tuhoyaga Riria twina thina niatũrathimite Rekei tũmũinĩre Maũndũ marĩa wĩkaga Matigĩtarĩrĩka itherũ Ngai nĩ Ngai Na ngĩigananĩka nĩakenaga kĩgoocwo Nĩ arĩa ehumbĩire na ndangĩgayanwo woci Wake na mũndũ Ngai wa ngai ciothe Nĩtũmũinĩre Ngai ũrĩa tũroraga Na gũtũmenyerera Ngai ũrĩa tũhoyaga Rĩrĩa twĩna thĩna nĩatũrathimĩte Rekei tũmũinĩre Ngai wa ngai ciothe Nĩtũmũinĩre nginyagia ndũrĩrĩ imenye Ũhoti wa Ngai mũthamaki wa thamaki Reke tũmũinĩre igũrũ na thĩ gũtirĩ wa kũigananĩka Ngai wa ngai ciothe Nĩtũmũinĩre Ngai ũrĩa